Aikari a ituura ria Weru Olborosat kaunti-ini ya Nyandarua marokire gutabania mururungano wa thayu magitetia guthuka gwa barabara cia gicigo giki iria ikoretwo igithararia mihang'o yao ya oro muthenya. Aikari aya maugite makoretwo na ihinda iritu riria marageria kumiria magetha mao kuma migunda-ini, thina uria maugite wakireirio makiria ni marori maria makoretwo magikuua itingi cia thitima gicigo-ini giki na gutiga barabara ihana mugunda. Miaka iri ni irathirire gutire kimwe tungirugamia tuteithitio ni thirikari kai turia bururi uriku ithue he mundu witu akuite twikaga ta mathako maria ma gutengera maria metagwo riri ati mundu tumuneanagiriria amwe magaikara mwena wa thegenge aria angi mwena uria makaneaniriria mwiri acio angi magathi hau mbere makaneaniriria mwiri ucio nginya uri kinya. Nakuo kaunti-ini ya Kiambu, aikari a ituura ria Mung'ere na Karatina ni marokire gutabania mururungano wa thayu makimenereria guthuka gwa barabara ya kuma Kagwe guthio Mung'ere, barabara iria ikoretwo ikirehe maithori kuri family nyingi. Andu manakwira ho ngari iremetwo ni kwambata ingi ikarega bureki, andu aria managurarira ho ni aingi. Utindana na mucango haria kambi wathukuma igana handu hainukire ciana mutu uthiaga kuhothera mundu haria kambi to muone akurire hakinya barabara ni etenderire agathia akagwa ni aguthirwo kuguru ni aroririo Kiambu tugutura tumuhothagira no tuthondekerwo bara ndi wa biashara ngari itiukaga cia biashara. Aikari aya maugite barabara ino ni yahetwo makiria ma milioni 2 thondekwo kuria maugite ndiri yakorwo na rami. Waitito mbeca citu watwarire ku? Tupatie pesa, tunataka haki yetu. Nyonage gwa kugerera ngithie kugerera indo cia green grocer kuria Kagwe. Barabara ino twakirwo no go tutigwakirwo tuguthie nginya county. Oho aikari aya ni makomithite atongoria ao makiuga matithia kuigwa mateta mao kuria maugite maya gukanaga guthurana mwaka wa 2022. Mite itu ni yake ina bata tutirona bata wa guthuranaga MP ucio ndonekaga na ona guku ni atiga gucera ithuĩ tutienda bata nao me matucokerie maramu maria mari kuo na mahiga matwarie matindikire githaka macokie. Riu ni morete thirikari ya kaunti ya Kiambu guka guthondeka barabara ino kuona ni mahetwo kigina na kuona amwe yao gwa kuingirira mathii micii kwao gutire. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.